tone apuira na wegetoka akina na ikura iwaga kundeithia no gateithia njiarwa waga kundeithia ino gateithia njiarwa Manyana ni ndirahura gita ni ndirakunya gita onginya ndimuhithana ni ndirakunya gita Mwendo atoiga gwite no hiyo ni akulewa masani akulewa sasa twende mwendo atoiga gwite leo wega mwendo atoiga gwite no tuku ni kwamenya vitine kwendete mwendo atoiga gwite no tuku ni kwamenya vitine kwendete itu ini gua ada saja. Gua ada sabom. Mira nyere nona duka viteji na kora joy ajira tunye kamo eri unye tetunana. Tetunana, no gana mudu tunye. Yenyu mira nyere nona duka viteji iye na kora joy ajira tunye kamo eri tetunana. Yakine kiaga rimwe ngaiguatha Yakine kiaga rimwe ngaiguatha Nĩũndũ wa thĩna ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menago nĩũndũ wa thĩna Ndamenya nĩ kũrĩ mũndũ menyago nĩũndũ wa thĩna Arũme Inda ingĩonagwo nĩ ithayo thĩna wonagwo nĩ arũme Ndĩroria atĩrĩ tahoria atĩrĩrĩ mwasi Oh yes. Ni mwitaino na Waithaka wa Jeni? Acha. Mutiri undu mwitaino pio? No. No we uragitwo mwasi wa Jeni na kete Waithaka wa Jeni. Ni mami. Oh, we mama mwe. How do you? We mama wanyu ni mwe. Maitu jigua ni akuire na diga ni gukua ndiko sure diwe. Sijui. Mama wanyu alipumzika? Kitu kama hiyo. Niguo wirago. Jiguaga. No we ndui. Wali mwana munini. Nilikuwa mtoto mdogo. We hinde yothe ukina ni wirago no ina hata mwe Waithaka wa Jeni. Nijiguaga. Taina rwimbo rwa Waithaka tiwe. Rumwe tu uteguthakirwo tambatĩria rumwe. Yes. Igutoira gukiaga na gwatuka no ari muthenya mo takariganira rira twatiganire wale mweri 10 mweri wa gatandatu mwaka muhituku mweri wa gatandatu